Riri mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto atanyĩtwo gũtiria icera rĩake rĩa thikũ ithano kaunti-inĩ cia Mount Kenya kũrĩa akoretwo akĩrugũria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa nambere na gũcemania na atongoria a gĩtarũ gĩkĩ kwarĩra tabarĩra cia ũthii wa nambere iria ciagire gũkorwo igĩkĩrĩrwo makĩria. Mũingĩ wa Kiambu ũrĩ na mwĩhoko icera rĩa president mũthenya wa rũciũ kaunti-inĩ ĩyo nĩrĩkũmacenjeria mĩtũrĩre yao. Kũringana na andũ arĩa twaranĩirie nao maratanya icera rĩa mũtongoria wa bũrũri nĩrĩkũnina mamwe ma mathĩna marĩa makoretwo mamagũmĩire ta mũhatĩkano wa ngari gũkĩire na gũtukire taũni-inĩ ya Thika, ũndũ ũmwe na wagi wa maĩ matheru ma kũhũthĩra. Kwanza ni mambo na maji. Maji imekuwa haba sana hapa Thika, iko lakini due to wingi wa watu, population iko very high, manyumba zimejengwa magorofa hapa, pressure ya maji imerudi chini, so tunataabika sana mambo ya maji. Kuna hii mambo ya jam Thika haijawaisha. Tumengangana. Wajitu wamengangana kumaliza jam. Mwingine anakuja anajaribu kumaliza jam. Haiishi. Tunasikia Kenya imechora barabara. Tumetengewa, nisikia kuna kumetengwa kitu kama bilioni 5 za kutengeneza hiyo barabara. Tungemuomba kwa heshima akuje atufungulie hiyo barabara itengenezwe ili jamu ya Thika iishe. President Ruto atanyĩtwo kũrĩkĩrĩria icera rĩake kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa akarugũria tabarĩra ya kwararamio kwa demu ya Karemeno nĩguo kũmĩhotithia kũiga maĩ ma kũigana aikarie taũni cia Ruiru, Juja na Thika. Tabarĩra ĩno ĩkĩhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 5.7 na ĩkuongerera cubic mita milioni 20 cia maĩ demu-inĩ ĩno. Mnajua mimi nilimwambia, nilienda kwa rais nikamuomba maji ya hapa Thika, tulikuwa na shida kubwa sana. Nikaenda akanipa 5 billion. Tukasikilizana hiyo pesa, tutaweka maji kutoka Thika, kutoka huko Karemeno kwenda mpaka chini kule mpaka Coping. Yote tuweke maji hapa Thika, ndio anakuja kutufungulia pale, ndio watu wetu wapate maji. Oho president atanyĩtwo kũrugũria waki wa nyũmba cia raithi, ũndũ ũrĩa ũkindĩrĩtwo nĩ gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi, ũrĩa ugĩte thirikari yake ũnyitanĩri-inĩ na thirikari nene ĩrĩ na mũbango wa gwaka nyũmba 50,000 rungu rwa mũbango wa nyũmba cia raithi, ũndũ ũrĩa ũkũhingũra mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Tumwambie sisi miradi yake yote ile anakuja hapa kufungulia sisi ile affordable housing, tumwambie hiyo affordable housing itatusaidia sisi ama namna gani, na tumwambie hiyo affordable housing tutaishikilia, tutashikana na yeye na itasaidia vijana wetu hapa kupata kazi kibarua ya kutengeneza madirisha na milango. Waki wa nyũmba ici nĩ ũgathĩrĩirio nĩ aikari a Kiambu makiuga nĩ ũtanyĩtwo kũnina wagi wa nyũmba cia gũikarwo. Atũacuria atĩ Thika nĩ gũtuĩka city na atũnyite mbaru na agerie gũtũhanyũkanyũkĩria ũhoro ũcio, tondũ nĩ twetereirie ũhoro ũcio mũno wa Thika gũtuĩka city, tondũ nĩ tũĩ maũndũ marĩa mokanagia na city na resources iria ciũkanagia na city, na ithuĩ tahũria biacara na ithuĩ no tũgũteithĩkĩra hau, tondũ naguo ũingĩ wa andũ nĩ gũkĩingĩha gwagĩtuĩka city. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.